Thirikari ikoretwe kihinyereria mwaige kunyita itemi ari uhandi wa mite hiri njira imwe ya guthaitira maria maturigicirie undu uria wonekete kunyitwo na njira njagiriru makiria ni arutwo thukuru-ini wa sekondari wa Siriboit uria uri mwena wa Oljororok kaunti-ini ya Nyandarua. Thutha wa kuruta wira munene wa uhandi wa mite thukuru-ini ngurani ceceni-ini cia borithi makanitha-ini mici-ini yao gatagati-ini ga kundu kungi nirio thukuru uyu wambiriirie kugucirĩria mabururi ma na nja wa Kenya muoroto ari kumahura njeki gubundithia ciana the future leaders gukorwo mari muhari wa mbere ni undu wa gukorwo makinyitanira thiini wa climate change na community atiraji no wanya ciana ici ciumite day school koguo maundu maria marahanika thukuru mathiaga makera aciari ao hwaini to mahemete mathiaga makahanda kuu mici na makamenyerera mona rĩu ona ngu matiraceria kunene uhoro ucio ugakorwo uri wa magegania muno. Murutani munene thukuru-ini uyu Peter Mutua ni ataririe uria mamukirire na kimako ndeto ya kwamurwo namba ikumi thiini wa mathukuru mothe ma thi akiuga ni meraheire mucango wao ari kurua na ucenjia wa riera. Twikuria mite mingi tukihanda thukuru ona tukihe arutwo matwarire aciari ao rĩu mathi matwarĩire aciari ao tũkĩhanda mĩtĩ kũndũ kũingĩ tũkĩanjĩrĩria kũheana mathukuru tũkĩanjĩrĩria gũthiĩ na kũu nja nginya mawabici manene ma borithi rĩu nginya thukuru itũ ĩkĩgĩa na igweta. Thukuru ũyũ wa Siriboit ũrahotire thukuru makĩria ma ngiri ikũmi thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria ma thukuru ngiri magana merĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika, thabarĩ ĩrĩa arutani matarĩirie ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ na thengia wa ũguo maroiga kĩroto kĩao nĩ gũtambia na kũnyitithia mũbango ũyũ thĩ yothe. Yetu ni kusihi wale wote ambao wana uwezo wa kutusaidia waje tujiunge nao ili tuweze kuendelesha maudhui yetu. Vilevile katika ulimwengu huu mzima tumekuwa among the 26 schools ambazo ziko classified kama climate action schools in the whole world and it is the only school in Kenya. Siriboit school is the only school in Kenya that is considered as a climate action school. Munene wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Philip Kioko akĩaria hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa arutwo aya nĩ atũgĩrĩtie wĩrutĩri wao na arutani na kũrĩa orĩtie thukuru itiganĩte cia kaunti no kũrũmĩrĩra makinya ta maya. Matuna gĩkeno kĩnene mũno nĩ gũkorwo cukuru ĩno nĩtuĩkĩte ya kũgĩa ũhotani thĩiniĩ wa thĩ ng'ima na kũhotana thĩiniĩ wa Evergreen tondũ ti hinya witũ no nĩ hinya wa Ngai na tũkaigua twĩna gĩkeno kĩnene mũno tũgĩcokia ngatho. Nĩtũrahoyaga mũno mahete matũteithĩrĩrie kwĩ maũndũ maingĩ matiganĩte ta no matwakire greenhouse ĩngĩ kũrĩa twaragĩrĩria mĩtĩ itũ nĩega tũmĩhande nĩega tũhote gũtheremia na gũtwara mĩtĩ ĩno cukuru-inĩ nyingĩ gũkĩra ũrĩa tũtwaraga twĩna greenhouse ĩyo tũkoragwo nayo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Siriboit Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.